one. Yes, please go ahead. Riboti iria ciũnganĩrĩirio kuma thibitarĩ itiganĩte na uthuthuria wa mĩĩrĩ nĩ kĩũngano gĩtarĩ kĩa thirikari kĩa IMLU kĩrĩa muoroto wakĩo nĩ kũnina mũtugo wa andũ gũtũngio ibera cionanĩtie ciĩko cia maobitha a borithi arĩa makoretwo makĩgarũrũka mũingĩ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩgitĩra. Failure to address this and previous crisis is rooted in the country's persistent lack of accountability, especially at the command level. While a few junior officers have been prosecuted in high-profile cases, such as the murder of the lawyer Willie Kimani, most violations go unpunished. The doctrine of command responsibility, though enshrined in Kenyan law by the International Crimes Act of 2011, remains largely underutilized. Arĩa makoretwo magĩtũngio ngero cia kũragwo, kũnyitwo mĩgwate na gũikio ngono na njĩra nene makĩonekana marĩ arũme, ũndũ ũyũ weyumĩrĩte maitho-inĩ ma mũingĩ ta ũndũire mũbĩtũke nĩ mabinda. Kenya National Commission for Human Rights is being strapped dry because their budget allocation is next to ensure they can only pay salaries and they cannot work to serve Kenyans. Similarly, the way IPOA is being frustrated, yet the institutions that I still hold are quite useless. Like the NCIC, they're getting a higher budget allocation, yet we do not see the work that they're doing. Mũcirithania mũnene wa tene David Maraga akĩenda mogarũrũku matabania rũhonge-inĩ rwa borithi augĩte gũtirĩ bĩndĩ bamĩrĩ iria endwa ao makwĩrĩire mũrũrũngano-inĩ na angĩ makĩũra kaimana mangĩbora ironda cia ngoro iboto ciao itathingatĩtio. For survivors and families, every day without resolution deepens their trauma. Consider the mother who waits years for answers about her disappeared son. Maobitha arĩa marebitha ũthiũ na kũbũthĩra ngari itarĩ na namba nĩ mamenereirio gũkĩrĩkana marabũthĩra wara ũcio nĩguo kwĩthema ũigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. To recognize all the members of the